Maabitha a EACC rũcinĩ rwa aramithi mahithũkĩire na kururia cikaro cia Ngabana Barchok na ekwĩrwo angĩ 10 Nairobi na Bomet makĩhũthĩra watho wa igoti na kũhithũria maratathi ma bata ũthuthuria-inĩ ũrĩa maratwarithia wa ngukumio. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri, mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC ahithũrĩtie atĩ ekwĩrwo aya maragirĩtania na mahĩtia ma wagarari wa watho na ũhahami wa mbeca cia mũingĩ njama-inĩ ĩrĩa ĩgunĩte aruti wĩra a kaunti hamwe na ene kandarathi handũ ha mũingĩ wa Bomet. Thutha wa kũhithũkĩra na kururia mũciĩ wake, Ngabana Barchok acoketie akaumagario nginyagia wabici-inĩ cia kaunti kũrĩa maabitha ya EACC marorete kambiuta na fairo makĩrũmanĩrĩra na ũhoro wa marĩhi ma mbeca ici. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, aruti a wĩra a kaunti matiĩtĩkĩrĩtio kũingĩra wabici-inĩ ici. Ngabana Barchok thutha ũcio acoketie akerekerio nĩ maabitha a EACC wabici-inĩ cia gĩtarũ kĩa mũhuro wa Rift Valley iria irĩ Naikuru. Ũthuthuria ũyũ wa EACC ũrũmĩrĩire mateta ma atongoria kuma Bomet kũrĩ mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru makĩria EACC ĩrore ungumania wa mbeca kaunti-inĩ ĩno. Ihinda-inĩ rĩrĩ EACC nĩ yambĩrĩirie gũthuthuria maabitha anana a kaunti igũrũ rĩa kũngumia ciringi mbirioni 1.5. Barchok nĩwe gavana wa mbere rungu rwa wathani wa President William Ruto gũthitangĩrwo ngukumio nĩ EACC. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.